Mihang'o ya wandikithia wa aikia kura nĩ ingĩrire thiku ya keeri umuthi guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa kwa ihinda rĩngĩ namba nini ya andũ yumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia kura icigo-inĩ itiganite cia bũrũri ona thengia wa kambĩini nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwĩkwo nĩ atongoria icigo-inĩ ici. No na thengia wa Mihang'o ĩno nĩ ĩgĩte na mũhingo ũngĩ wa namba nene ya andũ arĩa matarĩ magĩra ibandĩ ciao wabici-ini ya mwandikithia wa andũ makaunti-ini, aria andũ 71,000 gitaru-ini kia Rift Valley yothe na 9,000 mwena wa Eastern. Vitambulisho ambavyo vimekuwa processed na vijachukuliwa na wenyewe upande wa North Rift, kule Turkana, West Pokot, Samburu, Elgeyo Marakwet, hizo counties ni 24,000. Alafu upande wa South Rift, hii Nakuru, Bomet, Kericho, Narok, Kajiado ni 47,000. Kwa hivyo kwa jumla ni 71,000. Wale watu wameapply na zikatengenezwa in Upper Eastern, it is 40,394. Kwa hao watu wameapply na zimetoka, kuna watu ambaye hawaja kuja kuchukua, na watu ambao hawaja kuja kuchukua it is 9,407 ambaye siko kwa offices, they are ready lakini they are not collected. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari yathĩte anini a county commissioner icigo-inĩ ici kuoya ibandĩ icio na kũitwara kũrĩ macibũ wa kũrĩa ene ibandĩ icio maumĩte, nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kũhingĩrĩrio harĩ mĩhang'o ya wandikithia wa aikia kura na mĩthingi ya gũkorwo matarĩ na ibandĩ. Kila deputy county commissioner ambaye ni DC aenda achukue vitambulisho za area yake, aite machief, kila chief achukue za watu wake, alafu apelekewe. Huko kutakuwa na accountability, kunakuwa na kitabu register, mtu anaandika jina lake, ID number, alafu na simu namba yake ya simu, alafu ana sign. Hiyo register itaregeshwa kwa registrar of persons. Maya nĩo rĩrĩ mĩhang'o ya wandikithia ũyũ wa aikia kura ĩthire na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kaunti-ini ya Embu maabitha IEBC makiuga matanyĩte kwandĩkithia aikia kura erũ 120,000, ona thengia wa namba nini ya andũ arĩa meyumĩririe kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ta aikia kura na angĩ nginya gũcenjia ceceni iria maikagĩria kura. Mbona ni wakati mzuri kujisajili saizi, maana saizi watu si wengi, na encourage youth wenzangu wanaweza jitokeza wajisajili saizi. This being my first time, niko nervous, siko sure venye mtu anaandika, maybe itakuwa nitavote then ikuwe ni null, but naomba tu Mungu anisaidie nikienda kuchagua, vote yangu i-count. Nakuo kaunti-ini ya Nyeri mũingĩ nĩ ũkĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kumana na namba nini ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia kura, makiuga mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanagio kwa ihinda iraya ĩndĩ ti kũhanyũkaga ndagĩka ya mũthia rĩrĩa mahinda mathirire. We need to take the action, and the first action hiyo nguga nĩ kuoya kura nĩguo tugathura mũjumbe ũrĩa turenda. Ĩno ya gũtuĩka nĩ tweka drive ya andũ kuoya kura nĩ kuonania twenda kuonia andũ atĩ kura yaku nĩ ya gĩthurano peke yake. Andũ nĩ mekwenda mamenye atĩ ona waikia kura, kura ĩyo ũraikirie nĩyo ĩkũheaga hinya wa kũria mũndũ ũrĩa ũracagũrire ciũria. Wewe ambaye hujajitokeza kujiandikisha kama mpiga kura, wewe ndio unasababisha uongozi mbaya, kwa sababu hutashiriki kuchagua kiongozi mzuri. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.